njuragano icio ukambikwo. IPOA yuritie muingi wa Isebania kuiga thayo riri uthuthuria uratabanio na kwiranira aria othe mekunyitikana na ihitia ria kuraga ni meguthitangirwo riri meranire uthuthuria ndukwendera mwena o wothe na ugutabanio na njira ya waragania. Andu-ini ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa megwatĩire itomboya na ihumo cia maĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa thirikari yugĩte nĩ kũiga mĩtũrĩre ya mũingĩ ũgwati-inĩ. Maabitha anene a rũhonge rwa marĩa marigicĩirie maugĩte thirikari nĩ ĩrutĩire na njĩra ciothe kũmenyerera marĩa marigicĩirie na kuoera makinya ma kĩwatho arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma gũthararia mĩbango ya thirikari. Kuma Kirinyaga, ũyũ haha nĩ Boni wa Thuku. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maabitha anene thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa ministry ya marĩa matũrigicĩirie maugĩte atĩ matikũhingĩra maitho arĩa megwatĩire ihumo cia maĩ, ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo makĩonereria gĩko njũĩ-inĩ. Kana arĩa ma-encroachĩte itomboya magerie kwehera area-inĩ icio na tũtiramaingata twĩna ũru o wothe. Tũrageria gwĩka ũguo nĩgetha tũhote ku-increase water level. Ũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ ũkũ-realize water level ya maĩ nĩ ikũrũkĩte na nĩ ũndũ wa andũ ku-encroach that area ya itomboya. Mĩeri ĩrĩ mĩhetũku thirikari ya Kirinyaga nĩ yanjĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na ene nyũmba arĩa makoretwo makĩonereria gĩko njũĩ-inĩ. Maabitha nĩ mathondekete kamĩtĩ ya kũhĩtana na ene nyũmba cia gũkomborithia arĩa makoretwo makĩonereria maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rwa Thiba. Twekire crackdown ya Thiba River na tũgĩũka tũkĩnyita andũ na magĩtwarwo igoti-inĩ na makĩgĩrwo fine na after that nĩ merwo bara megwĩka nĩgetha maĩ mau matakorwo makĩthiĩ River Thiba na nĩ mekĩte ũguo na tũkaitũkĩraga andũ arĩa mangĩ arĩa mararekereria gĩko ta mwena wa Kĩrũgũya na tauni iria cingĩ nĩ tũthiĩte kũu na tũkamera nĩ tũkũrũmĩra watho nĩ amatigakorwo makĩka maũndũ mareka ma gwĩta gĩko ta sewage thĩinĩ wa njũĩ citũ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ nyitĩte itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ 500,000 ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũcenjia na kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Peter Ng'ang'a augĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩhotete gũtwarithia mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene. No nginya tũgerie gwetha kũrĩa mĩtĩ ĩno ĩbatiĩ nĩ kũhandwo kũndũ ta gũkũ kwĩna dam tũkahanda all around the dam, tugacoka tugeka rehabilitation kũrĩa kwĩna small open spaces in the forest, tucoke ningĩ tuhande mabarabara-inĩ maitũ ta avenue planting, tucoke tuthie mathukuru tuhande mĩtĩ mathukuru-inĩ. Obitha gĩkundi kĩa Lions Kenya kĩrĩa gĩtongoretie ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ĩno ya Thiba morĩtie ya Kenya kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njũĩ na ihumo cia maĩ nĩ ciagitĩrwo. All seen the effects of climate change that has left more than 6 million people on the verge of starvation. Ladies and gentlemen, we often hear hurricanes in the west, floods, tsunamis. These are all effects of climate change. But here in Kenya, we feel the effect through severe drought. Handũ-inĩ ha iNooro TV, kuma ndemu-inĩ ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni. Nao arutwo 300 a cukuru cia gũthomera kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marĩkĩtie mathomo mao na rĩu maraharĩrio kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Arũgamĩrĩri a cukuru ici marenda ciararamio na ciongererwo macini na indo cia gũthomithia kothi iria irendeka. Middle level economy. Akiaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo 300 arĩa marĩkĩtie mathomo mao cukuru-inĩ wa gũthomera kothi cia moko wa Kamĩrĩthũ Limuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩa kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩbango-inĩ ya kwaramia cukuru ici na gwĩkĩra macini cia kĩrĩu nĩguo arutwo aingĩ magunĩke. With equipping the vocational training centers with modern tools and equipment that will tailor the training towards the industry needs. Do renovations to the existing vocational training centers and also expand the others by construction.
constructing new workshop to accommodate more young people and increase access to vocational training. Kuma riria thirikari nene yaniriire mieke ya mawira kuri aria mathomeire kothi cia moko, arutwo ingi makoretwo makiandikithia guthoma niguo magunike na kigina kuma kuri thirikari. Uguo no twende all the stakeholders, industry kana mafactory, thirikari ya county, thirikari nene ituteithiririe kumodernize kana gwikira macini cia kiriu thiini wa workshop cito niguo ciana iria turathie tukirutaga cithie na kuja ikihota kuruta wira na ituike cia gwaka bururi. Aingĩ a arutwo aya marĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ mekurutithia kothi ici wĩra tabarĩra-inĩ iria cikwanjĩrĩrio nĩ thirikari nene, gũkũ nayo thirikari ya kaunti ĩgũkorwo ĩkĩhe mweke wa mbere arutwo aya kũruta mawĩra mawabici-inĩ marĩa marakwo ma thirikari matũũra-inĩ. Mĩbango-inĩ yothe ya housing project mawĩra mau mao mothe no twende matũhe kanya kũu tũhote kũrutithania wĩra nao na nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ akenu mũno. Thirikari abe twĩcirie ithuĩ twĩta youth ĩtũhe empowerment tondũ ithuĩ skills twĩnacio na nĩ kĩndũ gĩthĩinĩ witũ, yani wĩra ũyũ nĩ twendete na no twende mũno tũigue raini-inĩ ya mbere matũririkane twĩta mayouth. Hiyo maybe naweza kuwa nimeanza biashara yangu azi nimefanikiwa maishani, cause hiyo ni ombi la kila mtu, si ati amalize shule ama amalize shule aende nje akae hivyo, ni amalize shule apate kazi pia yeye ajiandike. Arutwo arĩa marenda guthomera cukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mongererekete ica ikuhĩ, aingĩ makĩenda guthomera kothi iria ikũmateithia kwĩyandĩka. Ithie na mbere na improve infrastructure nigetha tweherie anake itu icagi-inĩ moke thukuru mathome meke kothi cia moko. Twina anake ingĩ mũno marĩkĩtie thukuru gũkũ makeyandĩka na magacoka amwe magathie nja wa bũrũri na nĩ ũhoro mwega. Makirima andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie gũthomera kothi cia moko, no ti gweterera kwandĩkwo mawĩra. Rĩtana nĩ ũrĩa wathoma kothi ĩyo gweterera na kũruta wĩra nĩguo akorwo akĩandĩka wĩra na gũtura mĩeke ĩngĩ ya mawĩra. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma thukuru-inĩ wa gũthomera kothi cia moko wa Kamĩrĩthũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga. Kũngĩ nakuo thirikari yũrĩtio kũng'ethanĩra na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka andũ ethĩ, kuona aingĩ nĩ matiganagia mathomo hĩndĩ ĩrĩa meingĩrania na ciĩko ta ici. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũthikabu wa Catholic wa Diocese ya Ngong John Owa hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gĩthomo wa kanitha ũyũ cukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa St Mary's taũni-inĩ ya Narok. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ arutwo na arutani arĩa monanĩtie kwĩrutanĩria nĩ matugĩtwo na iheo na mbeca. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro ũyũ makĩria. O mwaka thikũ ya 40 thutha wa thigũkũ ya iriũkĩro, kanitha wa Catholic nĩ ũkũngũyagĩra mũthĩ wa gĩthomo thĩ yothe, kũrĩa magomithanagia cukuru iria ciĩ rungu wa ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ gũcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia gĩthomo hamwe na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega mathomo-inĩ. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka andũ ethĩ ũgwetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa andũ ethĩ gũtiganĩria mathomo mao, mũingĩ ũkĩũrio gũteithania na thirikari kũhĩtana na ciĩko ici. Several things which are affecting discipline. One of them is being drugs and substance abuse. There's no way you can handle normally a child who is taking drugs and even alcohol in a school setup. In terms of discipline, there's a problem. Agĩtongoria ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ ũrĩa ũhanĩkire cukuru-inĩ wa airĩtu wa St Mary's taũni-inĩ ya Narok, mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Ngong John Obala Owa augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũthegete gatagatĩ ka andũ ethĩ na njĩra nene, akiuga nĩ ndeto yagĩrĩirwo kũhĩtanwo nayo na ihenya. Drug abuse is very rampant in our learning institutions, and so unless we look it in the face and address it, we will be watching our children ruining their lives.
Ndũmĩrĩri yake nĩ nyitwo mbaru nĩ Paul Ng'eno, afitha wa gĩthomo Ngong, akiuga he bata andũ ethĩ kũheo mweke wa kwĩyaria nĩguo mahote kwĩitũrũra maũndũ marĩa magĩkorwo makĩgerera wĩthĩ-inĩ wao. The key issue is not exclude learners from just because they are affected by the drugs, but that there be a helping line on how they will be helped. We have an opportunity to address our young people, that we make the issue of drug abuse, alcohol abuse, we address it with them, and we even allow some questions from them so that there can be some dialogue. Arutwo na arutani arĩa marekĩte wega mathomo-inĩ nĩ matugĩtwo na iheo ngũrani. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. No airĩtu cukuru-inĩ itiganĩte cia mũthingi kaunti-inĩ cia Samburu na Kiambu nĩ mamũkĩrĩte tauro cia ũtheru kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, kuona nginyagia rĩu kũrĩ airĩtu marathiĩ na mbere gũtĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga tauro ici rĩrĩa makinya hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Makiria ma airĩtu 1,200 kuma cukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu nĩ mamũkĩrĩte tauro cia ũtheru kuma gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩnyitanĩire na thirikari ya kaunti ĩno. Nginyagia rĩu kũrĩ na airĩtu matahotaga gũthiĩ cukuru rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri amu matirĩ na tauro cia ũtheru. Airĩtu aya rĩu mahetwo mĩthemba ya tauro iria marĩhotaga kũhũra na makahũthĩra rĩngĩ na citanyĩtwo kũhũthĩka rĩngĩ na rĩngĩ gwa kahinda ka mĩaka 5. Each girl has received very personalized menstrual hygiene education so that they understand the process that's happening to their bodies, so they're not frightened or they're prepared for what's coming. We are giving each girl a packet by PadMad that is 5 reusable, washable menstrual hygiene pads that with proper washing can last a girl 5 years. And that's really exciting because that means that each girl that receives these products can sustain her through her secondary school years and keep her in school instead of sitting at home during her period. Ihinda-inĩ o rĩu airĩtu kuma cukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu onao nĩ mamũkĩrĩte tauro cia ũtheru o ũndũ ũmwe na mathomo ma kũiga ũtheru makinyĩrĩrwo nĩ kahinda gaka. Ũheani ũyũ ũtabanĩirio cukuru-inĩ wa mwana wĩkĩo. Koguo umuthi nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa Del Monte Kenya gũka na kũmahe at least mwana nĩ egũkorwo na pads for a few months to come. Na no tũrie kambuni ingĩ cingĩpatina na ithuĩ na nĩgetha ciana icio igakoragwo hingo ciothe nĩ aramenya ena pads cia next month na nĩgetha ona confidence yao ikorwo igũrũ. The cost of living ni very expensive. Koguo ni ora imagine andu matingihota kugura irio ni sanitary pads makuhota kugura. Koguo no turahoya thirikari at least ikushon atumia na iritu negetha mahote kuona nyamu ici at very affordable prices first of all. And afu mateithie tukambuni turia twethondekaga tutauro tutu tukorwo na tax incentives ya gutuma. Wagi wa tauro ici cia ũtheru wĩrĩkanĩte kũiga tũirĩtu ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ njĩra-inĩ ya ũciari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo cirĩ na gĩko o ũndũ ũmwe na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ ũndũ wa kũhenererio nĩ magũteithio kũgũra tauro ici. Ngĩribotera iNooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Riboti ya Karo Kinyugo Mwaura ĩgiĩ bata wa ũtheru kũrĩ airĩtu na arutwo me kũrĩa cukuru-inĩ nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu o ndagĩka nini. Ndũgathiĩ haraya, nĩtũracoka tũrung'e ciĩgiĩ magoti na mangĩ maingĩ.
Ngai mwathani mucanjamukite ukai mbere yake mukiinaga mukenete. Ona kana fairo ciandikirwo na ikeigwo atene kuri na mondo uraririkanwo ni Ngai. Rurimi rwa mutungatiri kana rurimi rwa ndungata ya Ngai rwagirie gukorwo rukiorotera andu othe kuri Jesu Kristo. Kiumia giukite tariki 28 wetano mwaka uyu nyitanira na kibindi kia rurumuka twambararia ritwa ria Ngai. Jehova Ngai wa Isiraeli arauga ati gutire kihingo gia kwa ngoma gigagutwaria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atotaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atowe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukai tukuone tafarira ici cia mwanya thiini wa iNooro TV. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riua rihiu. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitagwo Kinywa Wairatu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboard Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Divenco. Fred Kahura, Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitago Engineer Waweru, Director, Vinkley Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Neither took it a gushokia muhoko, Dogorino Amiguda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Mamba dai. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Wewe riragiria Mugoda Prime. Dhahabu Land Limited mena project ijero ereto Dhahabu Mountain View Estate. Iria iri mwena wa Goveti. Orederio na cash offer ya shiringi 250. Ukirihana installments oraigerera deposit ya shiringi 250. Balance okariha o kahora kahora. Buku buloti ya kuomuthi kuhitukira na baito ya thimu 0707-177-177 na no shere wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiro kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ugemaga ni mabati na magikoro me magutura na makoro na thogora mwega. Capital Mabati ni makoro boyetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito Harrier Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o hari uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners, goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now.
Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na mangĩ maingĩ. Bunge ya bũrũri nĩ ĩranĩire gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩrĩ thirikari ĩraharĩria bajeti ya mathabu ma mbeca ma mwaka wa 2023-2024. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Kenya ĩratuĩka nĩ ĩgwetetwo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa mekĩte wega harĩ gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ mbere ya kũhĩtũkia maũndũ ma bata. Riboti ĩyo ndĩrerwo nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra ndagĩka nini tu hetũku. Tuthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Governor wa kaunti ĩyo Joseph Ole Lenku nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa gĩthomo kĩegemainie na kahinda ka mweri kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ mũno hĩndĩ ĩno rĩrĩ gũkoretwo na ikundi nyingĩ iraheana tauro cia ũtheru kũrĩ ciana cia thukuru. Lucy wa Mucoki ena riboti ĩno makĩria. Tariki 28 mweri wa gatano o mwaka ukoragwo uri muthenya wa kuheana githomo kia utheru hindi ya kahinda ka mweri. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nioete mweke uyu kunyita itemi riake ria kurumbuia tuiretu ndeto-ini ikoniĩ kahinda ka mweri, akiuga kuri airetu ingi matathiaga thukuru rĩrĩa marĩ na kahinda ka mweri. As we celebrate the menstrual hygiene management, we are demystifying the notion that menstrual hygiene or periods for girls is dirty, is indecent. It is not. It is the formative stage of the body of a woman that you must go through that. But many partners have come with supportive mechanisms like providing the pads. And so we want to encourage that not only do we provide the pads, but we must give the education that there is no shame in that. No mwena-ini wake Bethsheba Osiemo, uria niwe munini wa commissioner wa Ngong'u, augite ati mwana wa kahĩ akoretwo atiganĩirio na rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũrũmbũiya. And as a task force, we are going back to the drawing board to come up with also programs or initiatives for boy child so that we can empower them and also ensure that they also stay in school. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mucoki. Thengiĩ mũno Lucy wa Mucoki. Bunge ya bũrũri nĩ ĩranĩire gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ makoniĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩrĩ thirikari ĩraharĩria bajeti ya mathabu ma mbeca ma mwaka wa 2023 na 2024. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Kenya ĩratuĩka nĩ ĩgwetetwo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa mekĩte wega harĩ gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ mbere ya kũhĩtũkia maũndũ ma bata. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa augĩte mawoni ma mũingĩ nĩ ma bata harĩ ũharĩria wa mĩbango ya kũhũthĩra mbeca cia thirikari. Mĩario ya Ichung'wa ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gavana wa tene wa Makueni Professor Kivutha Kibwana. You listen to them, you took their views and their perspective into account, even at the time we come to enact that legislation or the finance bill and other legislations that will be before us in our respective assemblies, whether it's at the National Assembly, the Senate, or even in our county assemblies. Do the public have confidence that their views have been taken into account? Questions that we must also look into, even as we listen to the public. We must also formulate ways and institutionalize ways in our legislatures where we effectively
educate the public on what the proposals that we are considering are all about, so that they also appear before you with knowledge of what is before Parliament. Public participation demands full-blooded consultation between the people, that is all sectors, and their leaders, so as to build consensus and ownership of public decisions and the consequent implementation of the same. Kenyans have said something about the current estimates and other bills that are before Parliament. So we really want to appreciate the principle of public participation, and I am looking forward to hearing exactly how do we make public participation better? How do we involve Kenyans more in the processes of Parliament? Tugitigana na ripoti yo ya Ngigi wa Nyamu, tuthie igihaha tuhariirio ni Karo Kinyugo Mwaura. Mutongoria wa thitango cia muingi iNooro Haji ni eranire mogaruruku maria mekurehe kihonia gia ciiko cia kwagarara ihoto cia umundu, uhuthiri wa dawa cia kurevya o hamwe o mundu umwe na andu gukirirwo nenda-ini kana undu mwe na andu gukirirwo nenda-ini na njira ya kunyararithio. Haji aritie mucemanio-ini wa muingi uria uri na mateta na gukorwo makungitio indo ciao mwena wa Mathare. Kwa hakika maoni, tuna kazi nyingi ya kufanya sisi kama watu ambao tuko kwa criminal justice system, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata huduma wanayofaa kupata na hawatengwi kama vile nilivyoona. Kama uliona nimekwenda chini kujionea mwenyewe, na kwa hakika kuna kazi kubwa ambayo lazima tufanye kuhakikisha kwamba kila mtu ana nafasi ya kupata haki. The trend has been hata siku hizi hata watu wenye hawajuani, wenye wana business rivalry, labda ni kwa community tu, you open pseudo accounts, munaweka picha zao kwa Facebook, alafu sasa the next thing you hear, hao wenye wameanikwa hapo wamepotezwa, wameuliwa na vitu kama hizo. Msichana alituambia tumpe pesa, alafu atuchukulie watoto wetu nchi za Canada. Tukampea pesa kuanzia 2020 mwezi wa 12. Sasa mpaka saa hii hatuchaona chochote yenye anatenda. Sasa tukamuona kwa runinga, ndio tukakimbia hapa Nairobi, tukamsika sisi mob justice, kumletea Soweto police station, wakamtoa ndani, atujui vile walimtoa. Nario ithafu ria kurigithatha President wa kana Uhuru Kenyatta utongori-ini wa gitaru kia Mount Kenya rithiete na mbere na kuhiuhia ngwataniro makiria thutha wake kwanirira ndaratigana na uteti. Atongoria kihiri mathiete na mbere na kuria Uhuru eyeherie uteti-ini na ng'etheri kana anegere muthigi wa gutongoria gitaru kiu kia Mount Kenya kuri mutongoria ungi. Mwangi wa Maina ni aratariria gitangiko kiria githiururukiirie gitaru kia Mount Kenya ihenya-ini ria gwetha mutongoria ungi. Makiria ya miaka 12 mihituku niguo Uhuru Muigai wa Kenyatta aitiriirio maguta na kihumbo nguo cia utongoria na kunengererio muthigi wa gutongoria ruriri rwa Agikuyu hamwe na gitaru kia Mount Kenya hoka ni uteti wa kibururi. Ginyagia riu Uhuru niwe uri na muthigi wa utongoria ona gutuika ni arikitie itena riake ria wathani na agakinya gacumbiri ka utongoria wa kibururi na wa gitaru kia Mount Kenya. Mieri 8 thutha wa githurano kuri na mugayukano no mutongoria wa gitaru kia Mount Kenya na mutengeranio wa no ukuihuria giturwa kia guthukirwo muthigi wa utongoria. Ni muombe kwa heshima sasa, yeye ni mzee, anafaa atulie, akuje polepole, atuofe sisi kama watoto ambao ameacha wadogo advice, lakini tungeshtuka sana tukimuona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Mundu uria senior most guku gwitu ri nirigathi wake wakachagua kungetua gwitanwo handu ri mundu uria ungethie guikara thi nigetha ariririe ruriri ri nirigathi wakachagua. Tafadhali rais wetu ambaye amestaafu, wewe tulikuchagua na yule mwenye alikuondokea kwa kiti akakuheshimu
and supported you. Hata kama tunajua hata initially President Kibaki was actually not supporting you, Mr. Former President. We are requesting you as the people of Kenya, please respect the Presidential Retirement Benefit Act so that you can lead by the example na wengine wafuate. Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona mageria gukuhaka ndoro matingihota. Uhuru arerekana ni angathetie kuneana muthigi wa utongoria na agakinyiriria guthie na mbere na uteti makiria hari gutongoria kiama gia kiuteti kia Jubilee. Chama sio ya Uhuru ina wenyewe, na hawa wenyewe walinipatia ni ichunge, na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia sasa patiana mwingine. Gitumi giake gia kwaga gutigana na uteti ari wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Uhuru arorotwo ne kwaga kuhaririria mumurigithathi ta uria we ahaririirio ni atongoria aria mari mbere yake. No ithuĩ mwaha ũyũ witũ rĩ twatigirwo ta ciana cia ngoriai, tũgĩtigwo ta ciana itarĩ na ithe, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ atutongoria na atuonie atĩ kahinda gakwa nĩ gakinya mũico rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ atwethere Joshua rĩ, mutha ndatwetheire Joshua, koguo tukĩrĩ ona mutha. No ngĩrora ateti arĩa mekuo ona arĩa maranegena mũno mũthĩ mararĩ na guoya mũingĩ mũno, metigĩrĩte Uhuru mũno. Aya ona igũ makĩgũĩtuka metigĩrĩte Uhuru tondũ matiendaga kũhĩtania nake, tondũ auga nĩeka atĩa ona ahĩtĩtie nĩauga. Rĩu kĩguoya kĩu gĩekirirwo hĩndĩ ĩyo gũcekirio kuo na tikiega. Hii uongozi sio kunyaganya, utanyaganywa, ni kupeana, utapeana. At your own time, at your own day. Ulipatiwa na baba zetu, utapeana wakati unataka. Ateti na ataramu wa uteti moritie Uhuru Kenyatta gutukia ma president manau kabere na etekera kunenganiriria kamuti ihenya-ini ria kumurigithatha ta mutongoria wa gitaru kia Mount Kenya na eherania na uteti wa kĩbũrũri. Nake Uhuru ri ndorite no ne ahingicitwo hanini kuno no acokera-ini na andu mamuigue. It is unfortunate that the former president has chosen to be on the wrong side of history by defying a legitimate decision of the party organ, and more so, he ceased being the party leader of Jubilee Party. Kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi hapana, sitaki. Na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. No na kamuti gakinenganagiririo mutongoria wa rurire ekuma nako kana aumaga nako. No nginya urie kiuria kimwe, kana mutongoria kuraga na miveve kana kwaura makunu magokera rucini. Utongoria ni kugacira ugacangiririo kahinda karaihu muno makiria. Jomo Kenyatta ri athite agathie nginya London agatura kuo, agoka kuhoka vengoria miaka 7 agituika president wa Kenya. Mwai wa Kibaki ri ari secretary general nginya wa Kano, agituika vice president wa bururi miaka 12, agithie hoine miaka 10 akigira nditi na negucoka hagwa Mwai wa Kibaki ringi agituika president wa bururi. Uhuru Kenyatta akigeria 97 akigwa, agioka bunge agituika munana wa opposition, agioka ge support Mwai wa Kibaki akiena ujuzi na agituika deputy prime minister, agicoka tuyuka post election violence ito ni uchuka gotaguteo tuikorwo tunyitanire nake muiko akirugamia wega agituika president wa bururi. It is a process. Uhoro ma udikinya region kingpin kana tuye kingpin ri niyo na yebo ndio riado ni kingpin to kuria kana tugute na kaingiria mutongoria umirira ri oka na kiundu ti athuri goikara handu ndundu makau ni tutuengania ki na tumwikire githina maundu ucio ti gutongoria. Ni mundu akonania ena ugima tene ri andu mathia ruiri tene ego ni mundu ucio arari ruwi kana ca
tondu mundu wari roi kwi maundu atangika na kwi maundu atangiuga na gwakinya hindi ni ekwaria ugima andu makoni aria ki ni aria ugima nugi otetine bururi ni kwagite ugima. Profesa Macharia munene athiete na mbere na gutetirithia mutongoria ti kuorotwo iri ni kweyumiria na kihonia kia maundu maria marang'ethera kirima na onekane ta angituika njamba na mutongoria ki wa gutetera maundu maria marahinyiriria muikari wa gitaru kia Mount Kenya. Mundu gwitwo Matibari ari gitonga na ari minister na ari ki maundu maingi na andu ni makayaga gitiguo na andu makayaga uti muoda kuyumiria gutarie tugwika ki riria yumiririe andu makiuga ucio kana tigo wathie ini aya angi makiaria uti mundu urenda kuigua horo wake tondu uyu niwe weyumiririe riria kwari kihundu na kiuga tugerio na manyisanite na ruvia andu makimenda rurere rutingitongorio na marakara rurere rutingitongorio na githuri rurere rutingitongorio na njira cia mikira. Profesa munene arauga Uhuru onake ni kweyumiria eyumiririe ta njamba no ti gweterera etereire atwarirwo utongoria na gaturu wa uro wa gutangathwo ni amicukire andu angiri ucio ndo amuteithirie acha eje kuri andu mekuwa uraga tuuga ate ucio tigo watumiria nene ni tondu ni ekire kiundu ria kwa kiri kiundu no utangathwo hara micuki mundu wothe okwenda andu angi magwe uragwa gwo wiu wiu kana niguo gwathia mamuri uraria wiu makamuninira hau kuona mwaka Uhuru angiyumirire riu no ndu wa kuonia ndiwe mbere ya githurano kia mwaka muhituku ni kwambiriria mageria ma gwetha mwaria na mutongoria wa ruriri undu uria nginya riu utari urakinyanira na mundu akiyumiria na gwetikirika ni ruriri. Ihinda-ini riri andu ni maraetha na njira nyingi kwetu micemanio tuingi turekwo ukaigua na hara kama mucemanio kangi niki tugwikate turire iki ha mutongoria witu mutongoria ndakiumira hindi akaumiraga ni kwenda kwa Ngai na ni undu wa kiundu no ti athuri kana atumia guthii kuhingira karumu handu mukonetwo mutongoria wanyu ni uyu ucio utioteka tondu andu aria marenda gutuika atongoria kana gwitwa atongoria ni aingi no amaroro hatire mundu ureyumiria uria kwagiriire andu ambage gwicokaniriria haria mari tariu ona muthuri ri nyereka ciake icokanirire ciarie na no imukwamure handu akwamite kana imutare to nginya korwo ni oikaire hau thiini uhoro wa kwariria uhoro wa Kingpin ri tweje kwari uhoro wa Kingpin ri ruriri ni rwathira kiato yuno kwamba kwiyuria ri ni uiguano witu ithiwe enyewe ona muikuyu gutire ndakoragwo na mutongoria na kingi ni kiama gia ciraga no nginya muthe athuri amatokaniriria kiama ri ni kiama giikaraga thi ona ni o muthigi ri uracira na kiama kugo tukiaria uhoro wa muthe ri uhoro wa kuria no Kingpin wa Mount Kenya region ri ni aguka erutitio wega overtime maundu marathi na mbere ndereti ya gutindikiriria Uhuru eyeheria utetini hamwe na kihitahitano-ini gia kumurigitha tha igithiaga na mbere gitaru-ini kia Mount Kenya atongoria angi kuma nja wa gitaru giki maroria Uhuru athie na mbere na kunyita itemi utetini na uguo kurituhia ithabu ria aria maranyotera gaturwa ka utongoria wa gitaru giki kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta astaafu na asahau mambo ya siasa na mimi am older than him. What are you telling me? Haiwezekani. The blackmail against Uhuru Kenyatta to force him into retirement. We want to say that that constitution we passed in 2010 gives Uhuru Kenyatta and every Kenyan political rights under Article 38. You cannot limit his rights. Kihitahitano gia kurigitha tha Uhuru ta mutongoria wa gitaru kia Mount Kenya kiguciriria athaki aingi a kiuteti amwe aria maragwetwo kana kuoneka guitira mata utongoria wa gitaru giki ari hamwe na munini wa president Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua mutongoria wa kiama gia TSP na mubunge wa Laikipia Irathiro Mwangi wa Kionjuri mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro
uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth, mubunge Mwamure Sabina Wanjiru Wachege, minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki hamwe na angi kihiri. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ni kuri kindu gitagwo media literacy na ngatu tikoragwo twinayo muno tondu urendo ku forward we utakurora niki ureka umenye ati wathukiria mundu ritwa no horo wa maheni no utwaro igotini wakere type ya kere ya defamation kiharare neo slander nitagucumikia mundu kana kwaria maundu moru ma mundu utakwandika. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Migota dethiraga negoro igiaga leu turakurehera Excellence Park goko ne Thika Road na ni haha Juja broti cihutetie Thika Super Highway na broti ci hena cia kuota na cia wanithofanika no nyitanire na ithue mweri 3 wa June ria twina site visit nene guku broti ci nio ateithiririo kuriha ni KCB Bank tiredio milioni 2 na ngiri 500 no urute deposit ishiige tulikanire tuhurire thimu ni 0701 82 82 82. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thengio muno ni twacokereria na riu twacokereria na riboti ciegie mathako
Kirafu gia Thika umuthi nikio kiranyita ugeni mururumo wa kana wa mathako ma golf maria marugamirirwo ni bengi ya NCBA. Athaki 250 a golf nio maragomana Thika mururumo-ini uyu uria wanjiriirie mweri wa gatatu uria urehete hamwe athaki a golf kuma gitaro-ini kia Africa ya irathiro na maria magateirwo muthia-ini wa mwaka magatirihwo muthia-ini wa mwaka uyu. Captain wa kirafu gia Thika Ndegwa Thuku augite mathako maya marahanika riri kuri na riera riega ria mathako kana ria muthako ucio kuona mbura ni yurite na ikagemia iharo. Nacio beteka cia rigi ya mufira wa maguru bururi-ini KPL ciracokereria umuthi miaraho beteka ithatu ikibangirwo guthakwo. Riri ni ikereka ria 31 kuria timu cia Mathare United cikung'ethanira na KCB, Nzoia Sugar mekung'ethanira na Kariobangi Sharks na Posta Rangers manyite ugeni Sofapaka. Rucio niguo beteka nene gatagati ka namba 1 Tusker FC na namba 2 Gor Mahia igathakwo na igathakirwo kiharo-ini kia Nyayo kuria timu ici igiri itiganite na point imwe. Riri rigi ino irathie ikuhiriirie gutirihwo. Timu ya anake ya Molo Warriors niyo ya ica ikuhi kuremererwo kana kuremwo kwirugamirira mathako-ini mao ma mufira wa maguru na riu ni yeheretie beteka-ini cia Division 2 kuria irathakaga gitaro-ini kia Rift Valley na riu irithakaga o mucii mathako-ini ma kwinora na ma kiurata. Timu ino yeherete muthako-ini ucio ni undu wa wagi wa besha makiria besha cia kumatwara kaunti-ini ithano kuria marabatara guthie ngucanio-ini na ihokaga uteithio uria maheagwo ni macambiki mao na andu a wendi mwega. Timu ino ithakite beteka 8 ikaremwo gwikinyia beteka-ini 3 ikauma draw beteka-ini 2 na ikahota 3. Morogoria nä kinyäte gä kä ro kä a ngathä ya kerä no gå kinyania na hau ä kinyäte nä komeirwo nä mathä na maingä kä mbeca ä karemwo kwenderea na game ciayo mĩena-inĩ ya transport. Nä njuge tå tikorwo sponsored nä andå merutagä Amoro aria moka kuona game itu makerutira magatuhe mbia magacanga. Turathie handu turakinya kwiremwo kinya irabidi twendie seroti ya Division 2 no turie haria hothe tungiteithikira ri okorwo ni hindi ya mithako tukagia na andu aingi megututeithia nigetha hatigakorwo hena thina tugakinya handu ha kuremererwo guthakithia anake to ni turakorwo tugikuza vipaji. Ndicambi kwa timu ya Moro Warriors ire ikoretwo igithaka Division 2 gikiro kia Division 2 no tena kia kinene ni gukorwo timu ene irakinyira andu na iragwa ni gukorwo yagite facilities kuria riu ni timu ire turakoretwo tunyitereire na igakinya kiwango kiu at least ni iraheaga Moro ngumo toigwa na timu irathaka Division 2 ni iracera kaunti cigana na cia kinya 5 no riu haria irakinyire iragwa twatwikira akugireka muno na kuria thirikari kweri undu ingi hotete ithagiriria timu ici cia grassroots. Riu tumurike muthako wa ikafu. Timu ya Kenya Ports Authority ya arume mufira-ini wa ikafu ni irahotire timu ya bengi ya Equity na ikafu 62 kwa 53 beteka-ini ya mbere ya gwetha muhotani wa kimera giki wa beteka cia ikafu. KPA aria nio njorua a mufira wa ikafu bururi-ini maita 5 na nio mahotete gikombe giki maita maria maingi bururi-ini irahumithirie Equity hwai kiharo-ini kia Nyayo kuria macambiki mareyumiritie kwa uingi. Betika ici cia ikafu ni
ni gutiriho iratirihwo timu ici igiri nicio irahuranira gikombe gia kimera giki na bitika ya hwae irari ya mbere umuthi no cigucemania ringi na cigucemania maita mangi matano kirumaniririo na uria ukuhota maita matatu niwe njorua ya bitika cia ikabu kimera giki ngucanio ici mwena wa iritu irajiriria umuthi mururumo wa mbere gatagati-ini ga timu ya KPA ya iritu na ng'etheri yao Azitek na onao mekung'ethanira maita matano kumenya njorua ya kimera giki. And basket good. Nairobi misses you. Back to the game. Mwangi looking for Boshire, goes for the three, makes it big. Na riu mufira-ini wa airetu timu ya airetu ya mufira wa maguru ya Gaspo ya kuma Gatundu ni itikirite guthaka bitika yayo ya muthia umuthi making'ethanira na Vihiga Queens thutha wa gukorwo yugite ndigathaka bitika icio ikiorota urugamiriri muru wa bitika icio uria maugite uratumire mahotwo ni Vihiga Queens murugamo-ini wa ligi iyo. Bitikeo ya namba 1 na namba 2 irathakirwo kiharo-ini gia Police Sacco guku Nairobi ciehanda thaa 8 na uria ikarikia airetu a Vihiga aria macindite Gaspo na pointi 3 nio mekuhumbwo thumbi ya uhotani wa ligi iyo kimera giki na matugwo na ciringi milioni 1. Gaspo irauga iragathikirwo bitika 3 cirumaniriire na ihenya na uguo matinaheo kamweke ga kuhumuka na hau neho marahurirwo na kurekia namba 1 iria makoretwo manyitiriire kimera giothe no iratetagia kwaga ngerenwa kana kiheo kia uria ukurikia ari namba 2. Anytime tuna lose, we've been there for each other. Tumebakilisha game moja na through bidii yetu tumeshinda ligi. So kwa hiyo game yenye imebaki hakuna kitu tunajaribu kwa sababu yenye tulianza ligi tulisema lazima tushinde game zetu zote. So bado tuko na game moja despite the fact that tumeshinda ligi lazima tupate. Bitikeo ya timu cia Gaspo na Vihiga Queens yatigia dakika 1 kana 2 yanjiririe tondu ikubatie kwanjiriria thaa 8 na kuri ona ingi irathako na irikitie guthako gukinyiria ihinda riri tugukorwo tugikurehera maya na mangi maingi ciehanda thaa 1 hwaini iNooro hwaini na iNooro thaa 3 hindi yo ugukorwo kinyitanira na Wagici. Itheto ria karitha wa Juma mothi hihi ngatho cia mwanya umuthi mukunyitanira na Ken wa kuraya na Jambi wa Jau makorwo magikurehera mohoro ma iNooro hwaini na iNooro thaa 3. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu ugie na miaraho miega na urime gukumia na muthenya ndurumagwo utatukite. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250. buku buloti ya kuo muthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 177.
Wa Mwangi. Ene kiwego mire oko muthi guthire atia. Reke ngwire. Lita imwe. Uga igiri. Ithatu 39. Ati 39? Yes. Kuma ri. Niki? Kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus. Ati Max Pro Plus. Ni kuma kwa Pioneer Feed. Na reke ngwire. Sothia. Nyonete biũ tarutaro neno ri. Nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri. Na ngona. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka, na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikavagara. Ona kabotho ni ucio gĩkue. Halo, tatũretera kabara ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kue. Arĩa moi atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Reke gwite. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi he andũ tũngĩgũra broti na tũheo taito na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũgitĩri. Ni ceceni ya iNooro TV. Mortain Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortain Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortain Doom, Kenya's #1 choice. Murehe arugame haha. Rugama haha. Priyanka. Tamurore. Uyu niwe mwanake. Uri urakunyitire kia hinya hindi ria murari wa afisi. Nĩcinjĩkĩte mahĩtia itagĩrĩirwo.
Johera. Ndaguthaitha ndukandige. Ndingĩtũũra itarĩ nawe. We ndukamake ndi haha ta murore wega uyu niwe mwanake uria wa wabici ndunjire uyu niwe urenda gukunyita kia hinya ndumurore wega niwe mwanake ucio Nĩguo inspector. Nĩwe ũyũ. Nĩarahenania uyu aranyenda kia hinya. Inspector ageririe kunyita kia hinya. Inspector ni hatiri undu ndekire. Korwo tiguo no wekire ũguo. Inspector tarora haha nguraro ici ndĩarutire kũrici no aremirwo kwĩrigĩrĩria. Reke ngure korone nie kurema no gukuherithia na nguonie ukuhenania nginyarĩ kae we ũtangĩtigana ng'ano icio ciaku cia maheni. reke ngwe ndũngĩarĩria Priyanka ũguo nawe nawe kĩa ũrĩa kwenda nginya atinde akĩhenania. mũtũrĩ wake nĩ mũthũkie na nĩkĩo we ararĩra. kwaga kũrĩra gũtirauga atĩ we ndahĩte irio na hanini. ũyũ nĩ ũramũthũkĩria mũtũrĩre wake nĩ ũndũ wa kũhenania. we rĩu nĩ ũrahenania ambĩte eka gĩko gĩtarĩ kĩega gacoka ambĩria gũtũhenia haha. niĩ ndirenda kũhũhania nawe. ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũrahenania na niĩ nĩ ngũmuonia ũguo. Rĩu arageria kuga atĩ mũirĩtu no ahenanie agĩirwo gĩtĩo. No nĩ ũrahenania. Ũtukũ ũcio we wanyendaga kia hinya na rĩrĩa waguhĩrĩirie ũkĩanjĩrĩria kũmumunya. We wĩ mũgũrũki wahingũrire shati na ũkĩambĩrĩria. Tiga. Inspector horo wa wira nĩ wathira rĩu menye yũre mũgwĩka. haya no ũthiĩ. Priyanka nĩ tũthiĩ. Hello. Atirĩ thĩna. Hello. We wĩ kũ? Reke njũke. Sawa. Niĩ ndinahota gũcemania na mwendwa wakwa. Niĩ ndiramenya mwendwa waku kũrĩa arĩ. No niĩ ndĩrona mbĩ ya ndogu. Tatiga kũmwĩta mbĩ ya ndogu. Ũyũ nĩ mũirĩtu mũũru mũno. Na nĩkĩĩ kĩratũma ũke mwena ũyũ? Hi. Aca ndũkagerie kũhutia. Niĩ ndĩ wa Prachi wika nowe ũhutagia na niĩ ndĩ mwĩhokeku mũno kũrĩ we. Nĩ wanyita? Koguo ũrenda kuga atĩ niĩ ndĩna bata nawe. Ũguo nĩguo ũreciria? We ta njĩra nĩkĩĩ kĩ hau njagĩrĩirwo gwĩciria? Ndĩrauga na githĩ we ndũreyonera. Niĩ nĩ ndona kĩrĩa ũrenda. Na githĩ ndũrenda niĩ njikare haraihu na Prachi? Nĩguo ũrenda? Kau nĩ kaũndũ kahũthũ ona mũrata ũyũ wakwa nĩ anyita. Nĩguo kũrĩ. Nĩ anyita no we madam ndũroneka to nyitĩte. Niĩ nyumĩte oho cia pool nĩgetha njoke nyone Prachi. Ndĩraikara gũkũ hena kanyũmba kanini ndĩrakomborire. No kũrĩa gwitũ ndĩna kĩnyũmba kĩnene, mũgũnda mũnene, matinga, ngari na ndĩna mbogo 5 na ndigĩte maica macio ma igũrũ ũguo nĩ tondũ wao ndĩ haha nũ nĩ tondũ wa Prachi. Nawe madamu ũranjĩra niĩ rĩu njikare haraihu nake. Macio nĩ magegania na ndakũrora nĩ ndĩrona nĩ ũranyenda. Ndakũrora niĩ nĩ ndĩrona nĩ ndĩragũkenia. Kĩnjĩre macio nĩ maheni. Nĩ warĩkia? Ĩĩ. Rĩu ndĩna ũhoro mwega waku. Ũmenye niĩ ndirĩ na bata nawe. Koguo ndũkaigwe wĩna thĩna hakuhĩ na niĩ. Ndũgakorwo wĩna thĩna ndagũkuhĩrĩria. Na angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrenda gwetha mwendwa waku na nĩwe mũirĩtu ũcio Prachi. Kuma ũmũthĩ ndũgacoke cukuru ĩno.
Uria no. Nindi muonete guku mena Prachi. Nimetikira Bill. Madam. Nĩ thengio mũno, niĩ nĩ ndakena mũno. Cokeria ngatho thutha-inĩ. Maũndũ maya no mũhaka tũkorwo tũkĩmarĩkia. Nĩ tũthiĩ. Nĩ atĩa mũnene? Marĩtwa nĩ wakiri Sinha. Warici maratathi ma mbĩrũ. Hadra. Munene. Reheri haha. No mwire nĩ arutwo. Haya munene. Nĩkũ wamonire me hamwe? Ndĩramuonire haha ira. Ũramonire gũkũ? Kwĩciragia. Wamonete handũ hangĩ. Nĩkĩ? Ĩno nĩ cukuru na andũ aingĩ macemanagĩria gũkũ na andũ makamenyana tondũ mathomaga hamwe. Ti ũndũ mũnene, nĩwaigua? Na teterera hanini. Reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ikara haraihu na mwanake ũrĩa. Ndũkagerie gwĩtua mũrata wake. Na githĩ ti Prachi ũrenda gũkenia? Ũgokaga haha, ndakwĩra, angĩkorwo ti ũguo ndũgoke. Ũgetagĩrĩra ngũhũrĩre. Nĩwaigua? Mwanake ũyũ ena bahati. Rĩu arakorwo ena airĩtu erĩ. Ira tũramuonire na Prachi. Mũthĩ mena ũyũ. Mũrata ũrĩa ndĩreciria, mũirĩtu ũyũ ndĩrona ta aranyenda. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndangĩtĩkĩra mwendwa wake akorwo na mũndũ ũngĩ. Ena ũtiganu. Na niĩ ndĩna ma. Hena ũndũ ũthiĩte na mbere. Akarakarĩra Prachi. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩtũma ngirie kũmuona? Nĩ ũndũ wa wĩiru. No mũhaka nĩ aramũiguĩra wĩiru. Ingĩmakio nĩkĩ angĩkorwo ena wĩiru. Ngionete kĩrĩa kĩndehete gũkũ. Nĩ njũĩ kũrĩa Prachi araikara, wĩra wathira. No tũramũbatara nĩkĩ? Nĩguo kĩ? Nĩ tũramũbatara. Mami anjĩraga njige arata hakuhĩ. Na thũ ciaku nacio, ũcige hakuhĩ nawe makĩria. Kuoguo nake. No mũhaka ndĩmũige hakuhĩ na niĩ. Gĩkĩ gĩbeti gĩaku nĩ ũrariganĩirwo mũciĩ. Nyita, mira njĩrire ngũrehere. Nĩ thengio. Kwaria ma nĩ kũriganĩrwo. Nĩma nĩ ũrariganĩirwo ũndũ gĩgĩtiga ũkĩendaga. Ranbili nĩ no njuge ũndũ. Njĩra. Mahinda mangĩ nguonaga. Wĩ mwega mũno. Ndĩrenda ũcokere. Mahinda mangĩ nyonaga wĩ mwega mũno. Ihindi rĩa wanyona itarĩ mwega ũnjĩciragia atĩa? Mũthaka, mũthaka, mũthaka. Kira, ndukire. Bye. Bye. Ndĩna mahaha hena ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩguo?